Thutha wa ndũgamano ĩrĩa ĩragũmĩire mbunge ya bũrũri ĩgiĩ nĩ ngwatanĩro ĩrĩkũ gatagatĩ ka AZIMIO la UMOJA na Kenya Kwanza ĩrĩ na ũingĩ wa mbunge-inĩ ya bũrũri, Spika wa mbunge Moses Wetangula nĩ atuithanĩtie ndũgamano ĩno kũrĩa akindĩrire ngwatanĩro ya Kenya Kwanza ta yarĩ AINGI mbunge-inĩ na AZIMIO la UMOJA ta yarĩ ANINI mbunge-inĩ. Arising from the foregoing, the Kenya Kwanza coalition is the majority party, and the AZIMIO la UMOJA One Kenya coalition party is the minority party in the House. I have not received order. Agĩkinyanĩria itua rĩrĩ, Spika Wetangula augire irũa rĩa mwandĩkithia wa ciama cia kĩũteti rĩonanĩtie mũigana wa ciama inya cia kĩũteti nĩ irĩkĩtie kwĩyeheria kuma ngwatanĩro-inĩ ya AZIMIO la UMOJA, arĩcio Maendeleo Chapchap, UDM, DEP, PLP na MDG, noguo gũcũngĩrĩria kũnyiha kwa namba ya bunge ya AZIMIO la UMOJA kuma hĩndĩ ya gĩthurano kĩhĩtũku. AZIMIO la UMOJA One Kenya coalition party consists of 154 members, computed by adding the membership of the Orange Democratic Movement, Jubilee Party, Wiper Democratic Movement, Kenya African National Union. The Kenya Kwanza Alliance consists of 165 members, computed by adding the membership of the United Democratic Alliance, the Amani National Congress, Ford Kenya, the Service Party. Mũhũri mũcarisha wa ARIA NINI Mĩrĩothi Mbũrĩa no ũrathingatĩte Spika kũruta mwerekera wĩgiĩ itua rĩrĩ nĩ areganire na itua rĩrĩ rĩa Spika Wetangula. Igũkũ mũtongoria wa ARIA NINI Junet Mohamed anĩrĩire kweheria marĩtwa ma bunge ya AZIMIO harĩ kũmba kamĩtĩ ya gũtereba mĩhang'o ya bunge. No Spika Wetangula ateanĩria ũndũ ũyũ akiuga uma mũhĩtũke nĩ mahinda. I want to indicate that as AZIMIO we very respectfully disagree. I will not go to the substance, but we very respectfully disagree with your communication. Mr. Speaker, under instructions from our parliamentary group, Mr. Speaker, before you put the question, I have been asked to convey to you on the floor of the House that we have withdrawn our members from the House Business Committee, Mr. Speaker. So it will be a nullity for the House to pass the membership from our side, Mr. Speaker. Now you can consider me as majority or minority, whichever way you can take. Like I said, we go to court, you lose a case, you don't fight the judge, you don't insult the judge, you say much obliged, my lord, you'll come to fight another day. That is how the law works. No na kũrĩ ũguo Spika nĩ anĩrĩire gwatha mũtongoria wa ARIA AINGI Kimani Ichung'wa gũkuruhania bunge kuma ngwatanĩro cierĩ cia kĩũteti harĩ kũmba kamĩtĩ cia bunge na ikarĩri gĩtĩ kamĩtĩ icio, harĩ kĩonereria kĩa mogarũrũku marĩa matanyĩtwo kũhanĩka kamĩtĩ-inĩ itiganĩte cia bunge kũrũmĩrĩra itua rĩrĩ. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mwaũra wa Gunya.